Agithi gucomara kanyamu karia kai na mundu ucio ari muhoi hoyaga Kai. ari mukathoreki augaga ruthario ruothe rugathira na akauga mahoya ma kirindi nginya ndamuragia atiriri arikia mahoya riu wahoya uguo wothe Mahoya kana ringi agatwarwo thibitari agakorwo thakame ri kumbe he mundu ahuthagira akamurehere biribiri ta paper bag ngima biribiri citunugu nduru no ni twakiheanaga story fio akumba agikumba agakaria kameria igatengeria thakame ni aka faint agoka koyo agatwarwo thibitari. Riu no wagikinya guku na ndakinya city mochari na kuhana atia uguo kuhana o ndiamenyaga ni ka ndi mwihitire ngari riu twakinya andu othe ri ata ndio uyo maitho mothe ni uria me hari nie muragani ata ndio uyo mwana murembo gwa ngikimuraga atia oi mami nake akirwo atiri ni atumia aratake oi ona ciru ni akinya no aureirwo kuirurwo atumia riu arata mami magiuka make humbikania manyamu mao macu na angi makihibura na ngikira riu ri hari mutumia ngai ni ucio mutumia tu aimire o umati-ini ucio agiuka akitira atiriri sasa fiti hindi tutigaga potuga fiti akithira we niwe cirwe uka wikare haria kamutini tondu riu gutire o haria ndathi kurugama andu ni mathie na njigana atia ni na ndikurehera mbica iyo ya muthenya ucio andu maranyona makora o haria ndarugama andu makora mutumia ucio okire akinjira uka wikare haria nigu turehere mbica iyo tuonie mwiroreri ni ngamurehere akinjira kuja ukanguonia haria wikare kamutini handu hataraingira kimbura ngigikara hau twaikara hau akinjuria atiriri tanjira atiriri andu aria andu maikara na tukurubu magigicira aria ni amwena wakwa nyukaga gwa Saimo ni agwitu ni agwa Saimo oguo ngikimonia ngurubu ciothe ngikimwira o andu mwena wa akinjira uikare hana ndukaime haha na ndukerwo ni mundu ati angomutware hanga ki apana uikare haha na nguingira ngurubu-ini icio ciothe o haria ndathie ngakinokoreria ndeto nginya ndigirire uria kura riu mutumia ucio agithikiriirie agithie na ndanjui no aikaraga o hau twaikaraga hau mwana agikuiriire riu ni okaga akanjira no wona haria hatikaime mundu oke akuhe nginya mai kana akwire okatuthie ciru haria ukaigue ki ndukae kuma haha nini ndikuruta haha riu ri ni gwaki magiikaririo magigiciraga ndagika ngigua hoi mutumia ucio agiuka akinjira atiriri no igua andu uria manegena muthigari uria woire mwana ri ni akinya riu ri mekwendaga kuingira ku mochari thiini kifua no merwo ni mochari attendant uyu mwana ararutwo haha ni muthiga na postmortem ya ndio postmortem ndio kwari na postmortem ni turite we aya wow no ni ndioe no ndaiguire ni nderirwo postmortem ni raima haya riu ni ndakiambiririe riu gukirora ngakiona riu kuria andu uria kila mundu araria na rumbe kifua niguo ndacokire ndona tata wa Saimori oka hau oka hakihorera tondu arutaga wira na kanju na ni auga atiriri postmortem ni roka niyo ekuga kiria kirarire mwana nera neo muthigari utire mundu uramioya ari mwega muno tondu na noe wandwarite maternity guciara mwana ucio akeneanitwo kura ne thigari riu muthigari ndagitari ri pathologist ni agiukire na akinengera muthigari marua na muthigari me hapa kwa hapa na tata wa Saimo hapa kwa hapa na tata wa Saimo kwasa manyitanire iratathi riu tata wa Saimo akiri muthomu na riu muthigari ni aramwira unaiona aje gugituika mwana arirwo ni bronchopneumonia andu mambirie kuga sa ona kagwa ima hau na nionekire akinengera na mbeca sijui ni pathologist mwenyewe niwe waririe augire mimi sipeangwi pesa especially mtoto kama huyu mimi siwezi pewa pesa hiyo maneno mnaongea hapo na Kikuyu tunasikia mimi sijapewa pesa huyu mtoto kama angepata mtu wa kumuokoa before 6 hours angepona
Lakini sasa angepona kwa sababu kama huu ndio mama yake mnaingilia hivi. Si hata mama yake mnamuingilia hivyo, mnamuingilianga hivyo. Hiyo ndio imeua mtoto wenu. Endeni. Ni wake imagine ndakaraga ngeta na ngui. Akaothe ngui ici ciothe ciokire ikiambĩrĩria kũhĩmbĩria. Ciropore ma nĩ mathĩ wanyu ũratwĩraga sijui nini. Nima ndiaririe na mũndũ. Tata mami wa Saimo okĩrire ma. Akĩrwo nĩ sister yake mandagũthaitha Waithĩra. Ũthiĩ ũherere mũirĩtu ũcio ma. Tondũ Waithĩra no ndĩrakwĩraga ũtige kwaria mũno. Na ndũraiguaga. Rĩu rora gĩconoko. Ũthiĩ ũherere mũirĩtu ũrĩkũ. Mathe nĩ agĩũkire hau, akĩhĩmbĩria na akĩnjĩra nĩtũthiĩ tũgagĩthike kĩ? Mwana. Na twathiĩ twagĩthika mwana. Na ũhoro ũcio wathira. Korwo gũtiarĩ promo, korwo gũtiarĩ postmortem niĩ ingĩatigirwo mocarĩ mathika mwana macoke mabange na niĩ gũthi. Ũndũ wekĩrĩte mami witũ, niĩ ndaroraga mami witũ ũguo mangaigua kũrĩra nĩ ũrĩa na matharau mau maheho. Na matharau na nginya mami witũ nĩ atũmanĩte kuo kwĩ macakaya kũu kwa nyina wa Saimo akatũma mũthuri. Mathi ũria andũ acio atĩrĩrĩ. Mathiko rĩ tũgũthikana atĩa. Erirwo athiĩ kĩimba akarĩe kĩimba mocarĩ yo matirĩ na kĩimba. Mami witũ nĩguo mũthuri atũmirwo. Acokie riboti. Can you imagine? Na rĩu mwana nĩ akua nĩ twagĩthika na maica no mathiĩ na mbere. Na mũthuri no arathiĩ na mbere akĩgĩa ndigiri ya wĩra. Rĩu nĩ mwacokereria, rĩu nĩ gũcokereria kũrĩa rĩu maica nĩ macoka. Tondũ rĩu kĩrĩa mwana nĩ athikwo. Mwana rĩu nĩ twathika. Na ithuothe nginya arĩa me gĩikaro gĩkĩ. Ũngĩrora gũtirĩ mũndũ nĩ ta hĩndĩ egũthikagwo. Tondũ ithuothe tũrĩ thĩinĩ mwĩroreri gũkũ andũ arĩa othe me gĩikaro gĩkĩ tũrĩ kĩmudi-inĩ kĩa morning. Rĩu thutha wa mathiko gũthikanwo. Rĩu nĩ hĩndĩ rĩu twacokereria, rĩu nĩ gũcokereria atĩ rĩu wĩra makawaida no nginya mathiĩ na mbere. Nĩ watũrĩria ihinda rĩu. Aya rĩu nĩ tũkiume mathiko. Nĩ twaima mathiko. Tũthiĩ rĩu wĩra. Rĩu mwana mathiko mũgũcoka mũciĩ. Rĩu twaima mathiko rĩ nĩ twamba twanina thikũ cigana na gĩcagi twacoka twagĩcoka. Mũhiki nĩ agũka mathiko rĩa. Aca ndokire no nyina wake nĩ okire. Nyina wa mũhiki. Nyina wa mũhiki mũciara mũhiki nĩ okire. Na sister yake. Tondũ sister yake rĩ nĩ mamenyanĩte rĩu na Saimo. Rĩu nake nyina mũhiki ũyũ sister ya Saimo nĩ erĩte nyina mũirĩtu wao rĩ ena mũndũrũme matiamenyete Saimo nĩ mũici. Nĩ amerite kwĩna mũndũ ũrahikia etagwo Waithĩra mũirĩtu ũcio hena mũndũ ũrahikia Waithĩra na nĩ mwega mũno. Rĩu koguo rĩrĩa akuire nyina ũcio wa mũhiki na sister yake nĩ mokire mathiko no mũhiki ndoki tondũ naniĩ nĩ ndaheanĩte ndũmĩrĩri ndakagerie asijaribu kufika kwa mazishi ya mtoto wangu. Rĩu nĩ twagĩthika twacoka after 3 days mũhiki nĩ ndambia rĩu kũigua nĩ maroneka na Saimo. Saimo nekũmũmena. Ndanjia kũigua rĩu nĩ harĩ best yakwa oimaga Kijiji agoka akangora Mathare North akanjĩra Saimo walikuwa na ule demu na walikuwa pale kwa club ya mũndũ fulani ndingĩmũririkana. Ngerwo no maronana. Rĩu nani ndaugire ngwamba kũrĩkania na mbere ya Saimo twambe tũrĩkanie tondũ nĩ ngũmũtiga no ngũtiga mũtumia ũyũ ndoraga. Mũhiki ngũtiga akweta mwana wakwa. Mũhiki nĩ ũkũraga. Nĩ wehĩta nĩ ũkũraga. Ndaugire ũyũ mũhiki ngũtiga ndamũraga ngĩtigana na Saimo. Rĩu niĩ nĩ ndambĩrĩirie kwĩraga andũ ukiwaona tu unakaa nitakupatia kitu. Ndakuchota. Rĩu makĩwindanagwo na watĩa. Ndakuchota. Makĩwindanagwo na ũguo. Mũthenya ũmwe rĩu he mũndũ waheanire ũhoro na akiuga mũhiki ũcio nĩ aroka na araumĩra Allsops. Saimo aramũtũnga na kũu Allsops. Nĩ ndakĩmũtũngire mbere. Nĩ ndamũtũngire mbere. Na hau Allsops nĩgetha ũikũrũke rĩ wĩ harĩa Kenya Power rĩ Mathare nĩ Kijiji nĩ gũkũ thĩ he kĩrĩma kĩnene mũno. Kĩrĩma kĩnene atĩ ũngĩikio kũu ũguo andũ ũngĩkinya thĩ ũtakuĩte. Ndikaga Kenya Power nĩ mathondekire tondũ njĩrĩga kũu mĩaka mĩingĩ. Allsops Allsops sorry nĩ survey of Kenya. Nĩguo kũingĩrĩra kwa Kenya Power. Gaceke. Ũtanaingĩra Mathare githĩ ti kĩmũrĩma. Rĩu na Mathare rĩu ũkoragwo igũrũ nĩ ũramĩona kũrĩa thĩ. Rĩu hau nĩho ndaugĩte ngũmũikia. Mwĩroreri no wage kũmenya no nĩ harĩ handũ hahana ũguo na nĩ ndiũĩ kana nĩ hathondekire. Ndiũĩ nani. Rĩu rĩrĩa mũhiki okire rĩ tũgĩcemania hau. Ngĩmwĩra Waithĩra nĩwe.
ndui wanyonete ndi muceke ni noranorete ni menyerete maica na no amenya thaa ici uralandiko na tini nyika nguga tu ongwe tajipata huko chini agithaitha ma na ni aigua ndi muru agithaitha ma na akinjira ndagakinya kuu ringi kimura ni tuthingumagarie gikimumagaria ni ndui kana ribea kana ndari agico mundu ume atithire uguo kuu agithiaga agicokaga tondu ni ara ni ararigwo kaguthire ate ngamenya we ikarona mwihoko mundu ni athire atindire uguo nginya gugituka haya wiki yathira ri muhiki ungi ake no gatagati kacio ri nduaga na aingi muno marehagwo nginya ni mokaga nginya nyumba kunjira hata mimi ni bibi ya Saimo ukamunewo uraiga ki na ni ndarwaga na ndiahuragwo ni mundu ni ndungiahurire muiretu unipige aje mimi boxer msichana ni ndiahuragwo na wina miaka 16 17 riu ni nginyiria ni tathire ta ndikinyetie biu 18 no ndari muru biu ni ndoka nderwo ni muhiki ungi atiriri waithira ri ari nioneka aingira kwa muthemba ni marehemu nari based ya Saimo nari na kamuhiki gake ahikitie o wiki iyo gatiamenyerete no ni ka introduce to ni murume kuri nie de friend riu we friend ya mutumia wa muthemba ni tondu muthemba riu ni ahikania riu ni onania namo kamuhiki we ni ndoka nderwo muhiki ucio wa Saimo ri nioneka aingira ku kwa muthemba na muhiki wa muthemba twamenyithanio ri ni ndamwirite gwi kimaraya kingi kiuma na guku kangari ya Saimo na ndiragiciria wega kinya kahiki gaga kanjitigira ni ndakaheaga uhoro riu nie ri ndiria nderirwo uguo ri ndaugire ngithi kinya kuo ndathie ni mangimukora kimuria Waithira niwe Waithira ni wewe munde kuinaina uguo eni ainainite na ambirie riu gutuneha tondu makiari kihiki makieru githaka gigituneha ma no ngimwira umuthi Ngai uyu ri iguru ndiragutiga na sikuachi ngiona kahiu kari metha-ini ngihuria ukimutheca aca ndiamuthe ngithima kumutheca ma ndiui niki kianyitire ma Ngai anyendete ngithi kumutheca ni ndiui uria gwathire Ngai akirega ndaikirie kahiu kau rungu oriri kuu kwa muthemba no ngĩigua bado ndiraigua njiganĩire ngĩra mutumia wa muthemba atiriri uko na kibuyu ya mafuta kibuyu ya mafuta uchome huku leta akine kibuyu kia maguta ngimunengere ndaĩ na ciringi 50 ngimwĩra thiĩ ũngũrĩre maguta ma tawa mukawa muthemba rainaina atia agĩthiĩ akĩngũrĩra maguta ma tawa mangiũka ngĩitĩrĩria Waithĩra ũcio maguta macio mothe ndiraigua tu kumucina ngitia muka wa muthemba kibiriti na ngimwira umuthi no nginya ciwa uria cinwo ni ukumucina tareke tuke mwirori itu igwendete icio thutha ndagika itari kuraihue maguta ni moka ndera mutumia wa mithemba off you go toka wende ni araregera tondu ararigwa atiriri mundu egucinirwa atia guku gwakwa ndamwira ni kuma kana ndurauma rohe shwa na ni kahiki kanini kari kanini kungira mutumia wa muthemba riu atuire athie gwitana agithi gwitana mutu ni mangira Ngai ni mwathani tondu uyu ni ngucina na ni nguthie njera reke tutuhie nake kiambiriria kwiitiririo nani maria ndigitie no mangirira nyitete mugwe wa kibiriti o mangirira ngirira Ngai ni ona ndakua gutire mwana ngutiga no uyu mutumia athukirie muturire na ni aratumire nginya mwana wakwa akue tondu niwe watumire ndimutige mimi Mungu tunakufa na uyu muiritu ria nake makirira agithaitha akihoya ni manginya arahoya atia yani arahoya tu Ngai amurekere Ngai amurekere na ndakacokera mahitia ta macio ringi akihoyagira nginya mwathani ni njui mami itu haria ari na githagathago muhe thayo akihoya nginya nginyitwo ni kiundu nginyitwo ni kiundu koguo mahoya make makiruta wira mahoya ma muiritura ni marutire wira tondu ni ora ndiendaga kuigua ati kana nginya no njire Ngai undu nderaga Ngai tu mimi ninakufa na huyu mimi Mungu nakufa na huyu
no muiritu ucio ahoire mahoya macio nginya gwicira ni ahoya nginya mapenye thiini wakwa na magipenya ngimuria we umbwa wewe umbwa ndukwenda uhunjie wewe umbwa unajua mahali nimetoka wewe niwe kuria nyumite we niwe uramwita uguo eni niwe kuria nyumite no cio mundurume ithi mwana wakwa mutiroragire we mwena nyina murathi uma uchawi nguici kirumana mangimurumaga ngimunyita mamasati ngimuhuritania uguru thiko-ini ngimuikia ngimwira enda kabisa umbwa wewe kimuma thutha hari tumatatu twa namba 30 twa 30 namba 30 twa Mathare North ngimuikania matatu-ini anunga maguta matawa riu uraiga atia tondu nginya ona ndi ndui noguo ndiranunga koguo gutire mundu ngihiwa wa gususpect ati ni nie nyuma ndimugere hata mimi nimejimwagilia riu ndamumagaria ngimuikania nini ogwa riu ndona andu makirora uguo riu rita rĩrĩa rĩa mbere nĩ wamwĩrĩte kana coke mũticĩte kũmũikia kũrĩa thĩ kũrĩa rita rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ wamenya itanamuona nĩ monanaga atanoneka nĩ ngira kwa mũthemba rĩ gĩkatikati kĩu rĩ no monanaga na mũthuri nĩ araraga nja koguo no nĩ monanaga koguo nĩ kuonania nĩ amũhete ũhoro wa harĩa amũcokithirie rĩu ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ tutware ũtwĩre kana nĩ agacoka rĩngĩ muhiki uyu ri ndacokire gucoka ringi tondu ni ndiamuonire ringi ona ndiamuiguire no ngwiciria ni magire riu na communication undu ungi tondu Saimo uyu ri ni macokire ngimuona rimwe moka na mwanake mutheru muno muthaka muno na hana muhiki uyu na akiremwo ni kuhitha akinjira uyu ni brother ya Waithiroria na arutaga wira wa offices cia kotu haha Gikomba niwona etagwo Mwaniki mwanake ucio kumbe riu Saimo ni manyitithanĩtio na mwanake ũyũ nĩ sister ĩno yake na makagĩa ndũgũ koguo Saimo mamitagi na sister yake harĩa wabici-inĩ ciako mamitagi na mũndũ mũka ũcio wake na Saimo agĩcoka akĩingĩria mwanake ũyũ box nake agĩtuĩka na akoragwo arutaga wĩra hau arĩ mwandĩki mũnene hau wabici-inĩ icio nginya agĩtiga wĩra agĩtuĩka mũici akĩambĩrĩria kũiya riu ni makeia riu na magituika international hale riu ri riu ni tuma ni muhiki ni tutigane na cia muhiki riu ni tucoke riri wira riu ni mwambikara na Saimo riu haya riu maica meguthia atia riu nginya riu maica meguthia atiriri ni twaima Mathare ni amba anyitwo na nina thiini ta mweri cero hindi yo cero ni ungeikarire nginya mwaka nginya riria gukoneka mbeca nginya riria gukoneka mbeca cia iria aria marenda u kana akorwo mulalamici arenda kurihwo ri nginya riria mukamuriha indo ciake iria ciairwo ukau ona mweri ni uguikara cero riu ni ambia kunyitwo riu ni amba anyitwo na anina mweri mugima anyitwo ni riu ni ndaima Mathare North ndaharuruka guku kia tondu guku kia Ndakijiji ni twari na kanyumba gaitu na riu agithamite tondu ni akiambiriria ku upgrade riu riria anyitirwo ri ni ndagicokire ku guku kianda nä ikarire weta mweri mugima cero nginya nyina akĩigania mbeca iria ciendekanaga haya acoka rĩ nĩ akĩheirwo mbeca nĩ arata tuthame tũgĩcoka Mathare North tũrĩa gũkũ Mathare North rĩ na nĩ makĩnyitana na brother ya mũhiki ũrĩa na nĩ mambia nginya gũthi wĩra na brother ya mũhiki ũyũ nĩ acoka omba ningĩ mũhiki ũngĩ gũkũ Mathare rĩrĩa ndamenyire nĩ omba kahiki kau Mathare na nĩ kanuma rĩ na mwanake riu ni ambiriirie guka ni ambiriirie riu gukaga ni ambiriirie riu gukaga nginya na kamucinga ni wona ni agire mwaki riu oka na kamucinga ri akanjira atiriri ci nataka unieke hii kitu utafute tu mahali poa unaweza eka ni amenyaga ndikiri mjanja riu ni kanyamu gaka riu manenguga kuria ndakaigaga hindi yo mutiri muragia na kana kangi aca hindi yo tutigite na kana kangi ni tugucoka haya kanyamu twire tu guku ni ku mundu okaga mwirori na ni akuire na gutire muici tuwaire kana tungimenyana ni witurure guku kanyamu gaka ndahinguraga njiko gatiari kanene ngaikia ngaikia jiko-ini riu oka ngamwira atiriri nilieka pale kwa jiko mtu anaweza chanuka akanjira hapana hapo mtu anaweza chanuka aezi chanuka riu ri no twagiikaranga ningi ndakigia nda ndakirwara na ndagitobora ndwari na nda yaneneha
mwanake no araia hindi no yothe mari ona uyu wa Mathare agithirikagio wa Mathare akinumaga na nĩ ndaciara kurikia guciara ri kanda riu ndikiapu grade biu no iraia riu maroka na andu na ni igire mbia ni maroka na andu riu muthenya uyu riu kwi muthenya umwe ndarakara muno ni kurumwo ni kahiki kau ka Mathare to no ndagithia Mathare ona ni ukionania ndi na ihu ringi nona kahiki ni kanuma kahiki kunuma ri kanyumba gaka gakwa ka Mathare gatiarutitwo indo tutiarutite indo ciothe twarutite o tuindo tunini Simon akanjira atiriri he handu turathamira no ni ndikua no tutire turakua no ringi ni thire gicagi ngicokaga na muthenya umwe ni anjira atiriri ni tuthie ngakuonie kuria turathamira Zimmerman tugithie Zimmerman nyumba serofu mathi Zimmerman nyumba serofu mandaingira akioro ngauma ngacoka ringi ngarigwo ndiramea nyumba ukamaka na ni 3 bedroom kwanza no ni anjira atiriri twatua kuingira ri tukuingira turi andu aya tondu no ari 3 bedroom ni nene muno tukuingira na best yakwa ngi ona kini marehe mwetagwo ithe wa ng'ang'a mathie bedroom imwe na ithe bedroom imwe ni tugutigia bedroom ingi yariria mugenio ta mathi uguo ta mathi wao kana mwena wao kana wanyu exactly uguo riu ri tutikire okanyumba ka Mathare no riu area ni furnished iyo donio koko Zimmerman ni furnished full furnished no muthenya wa guthi kundu ri uraki turakomoha riu kahiki gaka ka Mathare kanumaga ri na ni ndireonania kuwa uguo mimi nani mimi nani muthenya umwe ni gekunuma wega ke handu hanene muno handu itangigakinyira mena sister ciake mariana mari family ya ciaritwo iritu ingi muno na matiahikaga maugaga o matihikaga nio mahikanagia na niguo mekaga ma akinuma riu ni mandarigiro riu ngomere atondie mikinyira ngwika ati kai ndathire nyumba ngiuria ngwika ati ngiririkana kamucinga haria uyu muthi na mucinga wa ni nyonagio uria urathukagio uria wikagwo mimi na wewe wa ngoja utaniona kanyitirira uguo unjiri atiriri ni wonagio uria urathukagio ngukwira nginya uria ndathambagia haya riu niwe na kairitu ni riu na Wambui ndathire ngicomora kanyamu karia riko-ini ngiuga na hindi iyo ri ni ngureheirwo mutumia friend wa mundu uria turaingira nayo nyumba Zimmerman nake na twina ona ngirumwo twina no we ni muhoreri ma ni muhonoku aranjira ondi tigana nake leave her alone nona no twaikinya nyumba ngiciria ngiona asa ura mundu mukangu muratha no mucinga njigaga hathi ngicomora mukamucinga hau ati akoge kanene nderagwa ngagetagwo anga America ni kiuga ngwamba kumenya uria gekagwo riu ni ndakiambiriirie gukoko mucinga ucio ti kurothuka utangiarathukire ni Ngai tu kunyenda maya Ngai tamenya ndwarathuki kigeria kurora ukorathukagio ata na ni nyonagio uretesti we mwenyewe wenyewe twina muhiki uyu riu ni ndiramenya o ndangi ti wa guku riu uramba gutesti kambe karathukie kambe ni nyambe nyone kaumaga atia Ngai na ni karega kuma na ni karega na gatigitie uguo inji uguo kaume riu ri ndagika ta iyo ri Simon magiuka muhiki uyu ambite kurehwo gwakwa niwe riu tukuingira nao nyumba ya Zimmerman no ambite kurehwo be magicoka riu o hindi no ndageria kurora kanyamu gaka kung'ang'ana nako na ndirona haria uria kaimaga ri ndagacokio o hau jiko-ini Simon nao ni maingira mena muthuri riu wa muhiki uyu nigetha njuke riu tukirwo tubange tuindo tuu twi kuu tuindo turia necessary ni turathi hwaini ayambiriirie kuga ati sasa unajua sasa tunaenda sijui nini ndamwirire wacha nikwambie umbwa hii umuthi ni murakua akirigwo atiriri Ngai uyu niki nginya anjika uguo mbere ya ageni akijuria niki shini nini kimwira wacha nikwambie huyo malaya wako ananitukana hivyo ni kidogo tu imekataa kutoka nilikuwa nataka kwenda kummalizia nayo nini si uramurugumena ageni ya mundurume omenake akiri muici onake na ndiramaka na ndiye kuria kiundu kiaima
Akijulia ati nini? Nilikuwa naenda kumalizia na hii. Hata wewe nitakuua umbwa hii. Uko julia na thina kinyari we. Utaniona. Kai. Agithi gucomara kanyamu karia. Kai. Na mundu ucio ari muhoi. Hoyaga. Kai. Ari mukathoreki. Augaga ruthario ruothe rugathira na akauga mahoya ma kirindi. Mahoya ma kirindi. Kinya ndamuragia atiriri. Arikia mahoya. Riu wahoya uguo wothe ukai. Mahoya ma kirindi. Nona kathoreki. Mwambaga kuga ruthario. Ugacoka riu mahoya riu maku maria makurera Ngai ri. Ni mahoya ma kirindi. Ma kwanirera Ngai. Arikia ma ruthario. No mwaka riu ambie kuhoya. Uria Ngai arenda Ngai amwikire amutongorie uguo akahoya mothe ngamwira na ndungiconoka riu wahoya uguo wothe ukaie akanjira Ngai kiwi utonaga riria Jesu aikaga ati oragagwo kari aya mari side igiri no eciria mateithirie atena nio itonga acio mombe Jesu aregataga ku iguru guku guothe thino yothe kabira cia aici acio ri nio itonga na kugu no nginya akahoya tondu generation njiarwa cia aici acio nicio itonga hoyaga nginya akagamba ruma ni agituria maru akira ngeiguira murata we atiriri mwirorire uga muici urathiomba agisomora kanyamu agisomora kanyamu karia agikarora uria gaikarite akira muthuri ucio baba wirorere tu hathara iria ngiatukora muthi tungiarara thiini kai riu mwanake ucio mai nake magika kai magigacomorania riu magithonde na hau niho anyoneirie akinjira Wanjiru si ulikuwa unataka kujua sasa wacha nikuoneshe agikagathorania akiruta nginya etagwo atia magazine akiharukia wega riu agikira agikok akinjira sasa hapa siwezi piga juu ikipiga itachapa huku kwote na tutashikwa lakini sasa hivyo iko sawa it's ready to shoot kimera asante sana ni wanyonia na niweka wega muno Wambui na bahati no riu muthenya ucio tutiakirarire Mathare tulihama ni twathamire kandi ngugia mwana na tugaikara na mwana akaneneha no nie mundu we tondu ni akiendete ahiki muno ri ni ndaikaraga ngithamagio gicagi Nairobi aigua ni arenda kumbana wega na arehe muhiki nginya kuu tondu nginya uria nyina ng'ang'a nake ni ainukirio gicagi ngamba ngainukio aigua ni ambaigania hiki gacokio na mwana no arakura muthenya umwe nyina ng'ang'a ni arutirwo gicagi akirehwo nyumba iyo na nie ngigirwo gica tondu ni ona ni hakinyite handu ngauga atiriri kuringana na uria turagiana na mundurume uyu ni kabanji karite gica tondu gicagi ni twaikarite na gaka kanyumba ka ndoro ka rumu ithatu na ngagurirwo nginya kagombe riu ni ndonaga kabanji karite ku tondu nginya riu mathe nake ni imire Nairobi riu kabisa na indo ciake twi nake ku gicagi riu ngona kabanji ikarite gicagi tondu tutiragiana ndina kagombe gakwa oka ni ndiramuhoya tubesa ni ndangiaheire makiria ya 200 eragwo nyina uyu mwana umuhea mbeca ria giguku mithiguiti na ni wathiaga kugira arihaga andu kugira mithiguiti aria giguku na cai wacha kumpe pesa ni tondu na mbeca cia mbere cia cai mo iria ndonire nyingi cigitwo uguo carelessness ndaneire nyina ngimra kai mathi taina ici nduthi ukaige bengi nyina ona ndoe nginya murango wa bengi ni ndatumire amenye riu ni gwakinyire handu akingira gicagi akinjira ngwamba guikara ki Nairobi riu hau ri riu ni akiyite biu wega nyumba ni njega kila kitu na micinga iguku tetandatu riu ambiriirie guthomithia guthambagia micinga iriku iyo micinga ino kumicomorania maguta guthambia agakinyonagia na akanjira burungo icio ciothe ni ciake cietagwo burungo burungo icio ciothe ni ciake na ndekwenda mabeste make mokage gukile kaya haha he kindu kiao nikio aranyonia gucithondeka nigetha mundu ndakanoke kunjira ati hapa ati sijui hiyo nilikuwa naosha ni yangu nikio aranyonia wira
tondu ni ciake riu ndirakwira muthenya umwe ma nimagiukire na arata ake nĩ Zimmerman kinyumba gĩthaka we kũu ndatũraga Mayanga njĩkĩra makuo mamibuto manene ta make rĩu nyina geta kanda Bongoman inde ndatũraga ũguo nyũmba ĩyo na nĩ wakĩona rĩu gwakĩrĩ na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ video ici Macidi nĩ kĩvideo nĩ wakĩona VHS iria cia gwĩharũkia ndĩraciona icio rĩu ndatũraga kũu rĩu nyina wĩkĩraga icio mũhiki ũyũ nake wa mũndũ ũyũ ũngĩ arĩ mũthomu na nĩoĩ kũnyua tũwaini rĩu nĩ athiaga tugathiĩ tukagũra wine and spirit akagũra njohi thaka ina cama rĩu ndakĩnyua mangaina agakena mũhiki ũyũ agakena matũkũrĩrwo Ngai rĩu maingĩrire rĩmwe na arata ake mokaga gũthambia nyamũ itigĩkuĩtwo na mbani mokaga gũthambia okire agĩcigĩrĩra metha-inĩ akĩnjĩta na nona si metha-inĩ akĩnjĩta makĩmũria atĩrĩrĩ Ngai nĩ nini Simon unaita wife kuja afanye akĩmera wachaneni na mimi nyinyi we nĩngĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ fanya kazi yako na ndajira akia uru na nyendete muno fanya kazi hebu fanya kazi yako hata hapa kuna wengine hawajui kufanya guthambia rĩu ngĩgĩikara thĩ arume maikarire o ni mangĩrutania menyamo ngĩthambia ngĩthondeka akĩmoria atĩrĩrĩ ziko sawa mamwĩtaga kĩmũndũ nĩwe kĩarĩ kĩ-Godfather ziko sawa makĩmwĩra ziko sawa no niĩ hĩndĩ ĩno yothe no ndaikara ngiuga rĩu mamwathani marĩ tondũ ũyũ nĩ mũhiki ũngĩ ũrarehirwo gũkũ wa mũndũ rĩ mũhiki ta ũyũ mana nĩ arona maũndũ marĩa ndĩretirwo njike tondũ nĩ anjĩraga nĩ anjũthagĩrĩria rĩ angĩtwendia no ndakoragwo na wasiwasi rĩu niĩ ndagĩthambire hĩndĩ ĩyo na magĩka atĩa na magĩthiĩ ũici no wathiĩ na mbere gwĩ kaũndũ kanyitaga nĩ anyitagwo maita maingĩ mũno no nake tondũ nĩ aneaga nyina mbeca nyina amwĩraga ndakane mbeca ndĩ mwana ndĩrarĩa mĩthiguiti nyina nĩ amũrutaga rĩu rĩrĩa auma rĩ ona ni nĩ anyonetie rĩu kũhoyagĩra ũndũ ũyũ na rĩrĩa egũthiĩ abaurwo nĩ mbeca rĩ ndaiguaga ndĩna gakeno kangĩ rĩu mũhiki ũyũ yarĩ bara ya biũ no ona ndĩamenyaga ũndũ nĩ ndamũragia atĩrĩrĩ mũhiki ũyũ tũikarangĩte ũguo tondũ mũrũme wa mũhiki ũyũ rĩ arutaga wĩra Intercontinental Hotel na nĩ kuoya mathiaga kũrĩa mĩici ĩno mũndũrũme ũyũ agĩkenio nĩyo mũno nĩwe wamacavaga na nĩ mamũheaga tip mũno nginya makĩmwĩra kamũtangĩnjethera wĩra kũrĩa mũrutaga nĩwe waheaga story ũrĩa mũrũme amwĩrire akĩmũria no wende mũthenya mũna nĩ tũgakuoya akĩingĩrio nake ũici na nona nĩ maingĩrĩirie ningĩ kanda ya kotu rĩu wa Intercontinental na rĩu wa Intercontinental na rĩ kanda smart kanda hambo aumĩte family-inĩ maya ahonokia na nĩ onio kũiya na nĩ aingĩra kũiya ketwĩrorere ũrĩa gũgũthiĩ mwĩroreri tweterere ũrĩa kũrĩikara thutha-inĩ tondũ Godfather ĩno ĩragĩthiĩ ĩkĩnyita goro iria njega noru ĩgacingĩria thĩinĩ wa wĩra ũyũ wake Godfather ĩno rĩ nĩ mũthuri wa Salome kuru icoka gũikare atĩa ndũkĩreke tũkũthua ndagĩka itarĩ kũraya asante rĩu rĩ mũndũ waku nĩ aingĩria andũ aya othe ũici-inĩ no marathiĩ na mbere na kũiya haya rĩu mũtumia ũyũ rĩ nĩ arĩ mũtumia very innocent although na mũrũme atanakĩingĩra kũu arĩ innocent na nĩ ndaroraga mũtumia ũyũ ngauga atĩrĩrĩ rĩu mũtumia ũyũ kũringana na ũrĩa ndĩmũmenyete nĩ mũtumia nginya wa kũhahũka ti wa maũndũ maingĩ na tondũ mũthuri ũyũ wake no arĩkua rĩ rĩu agakua atoĩ wĩra wake tondũ rĩu rĩrĩa twokire tũkĩambia gũikara nyũmba ĩmwe rĩ mũthuri wake amwĩraga marutaga wĩra na Simon atĩ na rĩu marorire makĩona atĩrĩrĩ handũ hau aya maikaraga kũrĩa Huruma Ghetto rĩ Huruma rĩ nĩ kaba manyitanĩte na Simon moe kĩnyũmba kĩmwe kĩega kĩnene na gĩkĩrĩ na bedroom nyingĩ tũikarage hamwe wega na tũkarutanaga iho na tũkarutanaga ihoru na mũtumia ũcio ũguo nĩguo etĩkagia no niĩ nĩ ndamũroraga mangamũiguĩra tha haya na kwĩ hĩndĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ Ngai nima ndĩraigua ndĩna gĩkeno akanjũragia atĩrĩrĩ Ngai ima nĩguo no kenete ũguo nĩkĩ ngamwĩra ma nima ndĩrona ta gũgũka thũngũma mahe tip matũrehere indo njega no niĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga nĩ ndĩrona nĩ cigũthiĩ ciena cigũka na mbeca na niĩ bata wakwa warĩ thondeke njuĩrĩ
ngũrĩrwo mathwiti makĩ tondũ ndakorwo nginya na thwiti na mbagiti njigage nyũmba na makeki niĩ ndĩage kĩu nĩkĩo gĩakorwo gĩkeno gĩakwa na nĩ ndatwaragwo out niĩ nĩ ndatwaragwo out ngatwarwo mũkawa ũyũ wĩtagwo Kasarani Sports ũguo niĩ nĩ ndatwaragwo nginya thenema nĩ ndatwaragwo nginya ta mĩthako ya nginya drive-in mĩthako ĩrĩa yathakagwo nĩ Wahome wa Mutahi Ngahi Kadenda nĩ ndatwaragwo na rĩu ndagĩtwarwo kũu to macoda maswiti makeki na matũ rĩu niĩ koguo niĩ rĩrĩa ndĩramenya nĩ megũka na mbeca niĩ ndakenaga mũno nĩ ndiarĩ maũndũ maingĩ tondũ na niĩ ndiarĩ mũndũ twaceraga nake ndiarĩ mũndũ wa kũndara akanjĩra atĩrĩ ta ũrĩa rĩu njĩraga andũ Ngai mũndũ nĩ acĩbaga kanyamũ rĩrĩa ndiarĩ bata na mbeca ciake na mũthee aroka na mabiscuit na makeki na machocolate na andũ mbeca ndaheo ngahe nyina kana nyina nĩwona rĩu nĩ ndagĩkenagĩa na mbeca tondũ niĩ nĩ ndĩrakuo na ngari icio cia mĩkoca cietagwo nyika ndikaga na mũthĩ noguo cietagwo nyika waigua ĩyo nĩ nyika nĩ nyika rĩu rĩ niĩ nĩ ndagĩikara ngĩra mũtumia ũcio niĩ ndĩrona ũguo ngenete kwĩ athũngũ megũka mũkawa mamahe matipu koguo nĩ tũkũreherwo na magũkorwo na mbeca mũthenya ũmwe nĩ magĩthire magĩũka na mbeca icio nyingĩ ũyũ mũthee wakwa rĩ ciake ciarĩ gĩ suitcase kĩnene gĩ suitcase rĩu ta ici ciĩkuo rĩu rĩ nĩ gwakoragwo na tene arabu nĩ kwarĩ na ici ingĩ ciahingũragwo na cietagwo briefcase yake rĩ mũthee wakwa rĩ ndakĩingĩririe bedroom yakwa ũũ nake akĩingĩria bedroom ya mũka niĩ Caimo wakwa nĩ anyonagia nginya kũhingũra tondũ nĩ arĩkĩtie kũmenya kweri niĩ ndĩ bara na ndĩ mwana ndingĩoya mbeca koguo nĩ anyonagia kũhingũra kila mahali rĩu rĩ mũthenya ũmwe nĩ ndakirire tondũ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ona arĩ mũndũ very funny yani nĩ amĩkaga fans na andũ angĩ anjĩraga atĩrĩrĩ kĩchari gĩkĩ ũkĩonaga atĩa kamũria kĩrĩkũ gĩkĩ kĩrogo gĩkĩ kĩa Wang'ang'a gĩetagwo ithe wa Ng'ang'a no kĩarĩ gĩtungu kĩndumbo kamwĩra nĩ ngĩonaga kĩrĩ o sawa akaja ũguo nĩ wonaga gĩ sawa no gĩgũkatie kamwĩra ti ũguo nyonaga mwega akanjĩra atĩrĩ ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ nĩ amenyaga ndingĩiya kĩndũ kĩa mũndũ nona briefcase ĩrĩa gĩokire nayo tamenya gĩtũraga na mbeca ĩtũraga na mbeca ũguo na nginya gĩturutaga no kĩrarutĩte 2,000 kĩrathi kĩragũra maraci mangĩ metagwo atĩrĩrĩ metagwo atĩ ndiraririkana nĩ ngũririkana kĩragũririo maraci mbeca icio itũraga hau na nĩwonaga mũka nginya ndako nginya na iratũ njega ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nehingũragwo atĩa akĩnjani na kuonesha sahi nĩ ndiũ ũrecirie akĩnyonia kũhingũra briefcase ĩyo ya mũndũ ũcio no igũrũ ũrĩa Sarah araugaga mbeca ũrĩa cibangagwo na ikandĩkwo ũguo nĩguo ciakoragwo igana rĩkandĩkwo icio nĩ 100 hĩndĩ ĩyo nĩ kwa 200 nĩ mokĩte ũguo mbeca cibanganĩte atĩa ũguo mũthenya ũmwe ngirĩte o ũguo rĩ ngĩona kĩũndũ kĩũru kĩanyita mũndũ ũcio ngĩona ithe wa Ng'ang'a nĩ akua na nyina Ng'ang'a nake nĩ amaka nĩ akua niĩ mangiũria Ngai rĩu niĩ mamwathani mangwĩka atĩa mangĩnyitwo nĩ stress nginya ngĩra mũthuri wakwa niĩ nĩ ndĩrathiĩ gĩcagi ũrathiĩ nĩkĩ apana mimi nataka kwenda atĩrĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ wona ndona ithe wa Ng'ang'a nĩ akua wona atĩa njikarĩte o ũguo yani o ũguo njikarĩte o ũguo ngĩona ithe wa Ng'ang'a nĩ akua ona ndinona nĩkĩ kĩamũraga na ngĩona nyina Ng'ang'a nake nĩ ekũmakana nĩ egũkua kĩoneki ntarĩ kĩoneki nĩ ta kĩoneki o ũguo njikarĩte o ũguo niĩ nĩ nyonaga tũmaũndũ tũingĩ nginya ngĩthambia indo Ngai na nĩ tũhanĩkaga rĩu niĩ ndonire niĩ maũndũ maya niĩ matingĩ happen ndĩ gũkũ ngĩra mũthuri wakwa niĩ nĩ ngũthiĩ gĩca na nĩ ngũthiĩ akĩnjĩra basi ĩka ũguo hautaenda leo nipatie 2 days ni kuna kitu nataka kukubaia uende nayo ocha naona ni thikũ 2 ciathira rĩ ngĩigua kĩũndũ kĩrĩa kĩbuatire na ngĩona rĩu niĩ mũtumia ũyũ ndigũthiĩ gĩcagi atoe mũrũme nĩ mũici nĩguo mũthenya ũmwe rĩu tũgĩikarĩte o hau no tũcama tũitũ tũrarĩa ngĩmũria atĩrĩrĩ wakĩnyua ithe wakĩnyua arutaga wĩra kũ akĩnjĩra Ngai makĩrutaga na ithe wa Cira
kimwani no amenya manyoneti o rimwe na ndingĩririkana ndikwĩra niĩ ndarĩ Slolana niĩ ma ndingĩririkana akĩnjĩra marutaga wĩra Intercontinental Hotel nĩkuo maruta makĩrutaga ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na briefcase ĩno nyonaga ithe wa Kinyua okaga akamĩruta haha metha-inĩ agaikara nayo agacoka agacokia kaĩkoragwo na kĩ akĩnjĩra nĩ indo ciake cia wĩra yani ngĩmũthiĩ ũguo nginya ndagĩka ya mũico nĩ ndokorire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ti indo ciake cia wĩra nĩ ndũ ndĩrenda gũkuonia nĩkĩ gĩkoragwo akĩnjĩra ndingĩhota kũmĩhingũra ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩ talent ya tũmaũndũ tũtũ tondũ na wakĩre o mũici no ta na roho nĩ aranyonia harĩa rĩ ti indo cia wĩra hena kĩ hena kĩndũ akĩnjĩra nĩ tũthiĩ ũhingũre atĩ roho nĩ arakuonia ndamwĩre roho nĩ aranyonia harĩa ti indo cia wĩra harĩa hena kĩndũ kĩega harĩa akĩnjĩra twende tũtiakĩingĩra bedroom yake ngĩhingũra nyamũ pa nĩwe mũtumia ũcio nĩ kũmũnyitĩra ndamũnyitĩrĩire akĩgwa nĩ mbeca iria onire na yarĩ briefcase we nĩ tuge ĩigana metha ĩno no nĩ ndaihu na ĩkĩbangĩtwo mbia ĩkabangwo nginya ĩgatindĩkwo o nĩgetha ĩhingĩke mũtumia ũcio nĩ kũmũnyitĩrĩra ndamũnyitĩrĩire akĩgwa ngĩmũhuruta nĩ atũraga njĩraga nĩ abĩintaga nĩ kaũndũ kani na nĩ anjĩraga nĩ kũhurutĩrwo twahurutage ngĩkĩmũhurutĩra agĩũkĩra ngĩmũhe juice ngĩmũhe juice agĩka atĩa tũkĩnyua juice na agĩcoka bomu akĩnjũria atĩrĩrĩ Ngai nyina acĩra mbeca icio ciothe nĩ ciake ngĩmwĩra katarĩ cia mũcara we ũranjũria karĩ githĩ ti cia mũcara yani mũcara wake akĩnyonagia na tũgathi shopping ngamwĩra ngwĩciria ici nĩ marupurupu ndiũĩ mũthenya ũcio ũgĩtuka ũguo na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nyina ng'ang'a mbeca ici gayagaya rĩu rĩ kaĩ we nawe nĩ wahũnire anga rĩu niĩ ndĩreterera ũtũkinyĩrĩrie atĩrĩrĩ nĩ ndoire roho ũrĩa wa ngũkũ ya ngũkũ na ũgakomera ngũkũ rĩ nĩ wathirire Ilisha tondũ rĩu kwanza nginya rĩu nĩ ndakĩonire mbeca na mũthenya ũyũ wakwa nĩ anyonagia ũrĩa kahingũragwo gake ndenda kĩndũ no kuoya mbia itamenya na nĩ aramenya niĩ ũrĩa njũĩ nguoya ngũre kĩrĩa ndĩre na ndigũkĩria mũtumia ngĩmwĩra atĩrĩ Ngai manyina ng'ang'a gayagaya mbeca ici tondũ nyonaga mũthuri waku stingy ndakũheaga mbeca mwĩroreri ũguo nĩ kuga no ũhũnie mũndũ waku indo arora ũguo akauga na ndirabatara tiga gũtiraga ũkĩruta mbeca ũhithĩte ũguo na igoti na gũkũ hatirĩ bata igĩrĩra mama mbia waigĩrĩra mama mbia cionage hau metha-inĩ ũguo ta maka nĩ ahũna ndĩgatiranĩra nacio na ndagĩtiranĩra ingĩ na maũndũ mangĩ ta mau nĩ tũkwaria rĩu rĩ ngĩmwĩra agaye mbeca icio tondũ mũrũme ndatindanagĩra na anjĩrire wakacĩrĩrĩ aca tamenya ndingĩoya no nĩ ngũmwĩra nĩ nyonire mbeca tondũ na nĩ ndĩrendaga gũthiĩ gĩcagi ngĩmwĩra nĩ sawa thikũ githĩ to irakĩkuhĩrĩria nĩ ndĩrainũka gĩcagi nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩrathiĩ gĩcagi haya ngĩmwĩra nyina ng'ang'a ndakwĩrire ũgaye mbeca icio nĩ gũkaga ũndũ ũtaraire na no ũhe kĩndũ kĩnini akĩnjĩra ndangĩoya na ndangĩo na ngĩmwĩra rũciũ niĩ nĩ ngathiĩ gĩca akĩnjĩra tũgathiĩ nake gwitũ kũu kwa mũthee wakwa kundaga cai niĩ nĩ twathiĩ gĩcagi nake gwitũ gĩcagi twathiĩ nake na twanina wiki acoka nĩ arwaraga ngaĩ nĩ atũragwo nĩ mahĩndĩ na nĩ twathiĩ rũĩ rwa kũu gwitũ rwĩtagwo rwa Thĩka twathiĩ kũhũra ngu tũgĩcoka mũtumia nĩ arwari mahĩndĩ no gũkaya arakaya mũthenya ũyũ ũngĩ akĩroka Nairobi aroka Nairobi rĩ akorire arũme acio nyũmba na maraya maya wandakĩrĩ maũndũ maingĩ na ndarĩ mbara aca niĩ titaniĩ no arũme acio mũtumia ũcio njĩraga arũme acio ũcio wakwa amakire tondũ ambire kwĩhingĩra bedroom tondũ eciragia na ndĩ nginya rĩrĩa amenyire niĩ ndirĩ ĩria no ũyũ agĩkĩhenio na akĩiganĩra biũ atĩ acio marutaga wĩra nao marutaga wĩra no korwo makorire ũyũ ũraria haha TV-inĩ kai nĩ ng'ano ingĩ mangĩaragia na nĩ oĩ wakwa nĩ oĩ angĩahĩtire amenye
ucio ni wanjiru raria njai uyu ni muhiki we nyumba ni ya no nginya ndute vituko na sarakasi tondu hatingiuka wega no ambire anjite ngwe riu ni mukubanga gucoka guku riu nyina ng'ang'a niwe riu ndamwira riu weri we kindo we gico we gicoke na nyina ng'ang'a agicoka nyina ng'ang'a acoka ri muthenya uyu nyumba yo nzima mani ni kwari na thimu ino ya thimu ya kuhura yari kuo ndio ya ciakoragwo cia guthiurukia na nakuria Kandara ri ni gwakoragwo na ici cia banging tindu thimu ici cia kiria Telcom ona buthi ni kwari riu koguo nie ndegecagi ni ndathia nginya Kandara maguru na ni hanene ngathie buthi ni ngang'oria eriku njigue mzee kana ni ekwaria na ni aragia korwe nyumba no riu hindi no ndathie ndageria ndanaria ndacoka mathe ngimwira uguo mathe akinjira atiriri tondu ndiona bata Nairobi ni ndenda guthi Kenyatta kugira ndawa ri ni ngugera ku riu mathe akigerire kuo agikora nyumba iyo ri gutire mundu akiuria jirani akirwo ni jirani atiriri ira ri gwi kindu thaa 8 ri mutumia uria uraikarire kuu ri ni turonire agirwo ni andu angi guku nothe ni marariraga tutiwe ni atia kurathire tondu ni wakiona riu nyumba icio gutikire gutinda mukiguzana na andu ni wewe na nyumba yako riu mathe akimenya ngai haha hari undu urathire na mbere mathe riu athire o Mathare na niowaine na mibeste mingi mici nginya atumia tondu maiyaga nginya atumia niowaine nao agithi kwao nio mamwirire he Saimori na Muiruriri marathiete wira Sagana mathi Sagana ri kuria marathire kuhura ri ni maronekanire na maratengerio matengerio ri Saimon ni maranyitirwo no Muiruri ni aroragi Muiruri ni mutumia uyu murume nderaga kaya mbeca niwe murume niwe uroragirwo no ayangi Saimo na Maiko no ngi manyi me borithi waima Sagana Sports Club haha ri na kuu mbere gwitagwo atia waima Sagana uhituke Kutus na hau ku Samson Corner uhituke Kutus uthiete nako matura mau waima Kutus uguthie kuku wauma Kutus uthiurukirio ni Kimunye Kianyaga Mwea Kutus ko guothe borithi hau ni kuo ma Kirinyaga Kiruguya ni kuo mari riu mathiri ni agithire nginya Kiruguya na agikiona murio na akimwira ni kuragithukanire na Muiruri ni arakuire na he mundu maratumire mathe wecoko Mathare wakorwo gutire mundu utwarite riboti Muiruri ni akuite ri uthie uge nigetha gukimenyeke we na Saimo akira nyina atiriri uthie uhe nyina acira fair oke anyone ni na ngithie Kiruguya mwanake no amenya uria kunjira indo citu ni cirorire na cirorire no wana we haha Sagana Sports Club yo ndirakwira ni wamiona Saga etagwo Sagana what this Sports Club no ni something Sagana ugwa uria ritwo we barabara ri na mwena ona guku ni ruwi nona akinjira indo citu ni cirorire na itiurite kundu kunene ni tondu ndirari na ithatu ri he handu ndiracikirie itingirite ruwi tondu nginya ni ndirarorire ni kuria kuragire na shootings nyingi muno ndiraremwo ni gwikate ni gucioya wewe uthie na ku umenye uria uguthi gucaria menya mwiriku menya yakwa ndiraikirie 3 na ndiraikirie handu mukira-ini uguo we wacera hau mukira-ini ri na ona Maiko maraikirie oha ni ukumiona atiriri ukumagara ugethe micinga ne ngothi gwetha ni nguthi gwetha no ndionire ni monirwo ni andu angi no riu ni uria nguthi gwetha ri nguthi kwa mutumia ungi o mutumia uyu murume akua ri ni ndakimuheire story na ngimwira ni nderwo ngacaria indo iria ndagikwiraga andu makiruta nacio wira na ni wakiregire kuigua riu ndiramenya ngwika atia ngimuria he mukurino uyu ngihe nguo yake njikire kinjira akihoera nguo ha mutumia mukurino ngikira nguo yake na ngiyoha musibi uguo wa rendi na gitambaya kia papo na riu mutumia ucio ngimura ndukoragwo na kiria na tunyamu tutu tumithigi kinjira ni tu ni twathuri ngimura hetu gwitwa gitumumu kuria ndirathi
Leo kuma hau ni ugwikira nguo ici. Ni ndagikira nguo na ndoya fea. Ati Salome ndekira nguo cia Mukurindo na wari ufunuo. Tareke tuigue guguthia ati turacoka. Ni kwaura. Riu ri tabotige tondu ni hari hondu itekunyitite riri report atiriri Karo ati wekira nguo ya guthie kuribaika ni ndekira na wetia mukwanja ugo nduri na thina na we ndamwira ati ni na no nditwe gitumumu na thie nako hindi urenda guthie gucaria menya hindi riu ndenda guthie gucaria menya mwiri aitu ni njirirwo indo citu ni irori no itinaikio handu hanene o haha rũĩ-inĩ rĩ mwena ũrĩa rĩ araikirie handu arona ndathio ũguo nĩ nguo na nĩ iyo itene agaka nĩ ngũgũthondeka kidogo hane rĩrĩ hane mũndũ ũrĩa wĩtagwo Bina athondekaga wateja ake o gĩgĩthiaga na mbere nĩ iyo tute koguo nĩ ngũmĩkora immediately ndagithire ngikihoya nguo ya ngurino na ngiheo na ngigikira kiremba na nguo na ngiheo musibi kiremba ngikirwo njikire kia muraika wa bara ndika kia papo ngiheo nie ngikira kiremba ngithie ngaica ngari ngithie o hau etagwo Sagana County Club hau ngikiharuruka nginya rũĩ riu nie ndagikinya rũĩ kuria ndambiriirie riu o haria muico ndirakimenya haria njiriirwo kiambiriirie o haria hanene ngiukaga mwathani arauga ngaringithia mucarica hindu ni gwitworete eni ojikorokete tene ni wahuthiraga bangi muthenya ni umuthirite asa ona ni ndatigire ni ndambire gutiga riria riu ndaciara ni ndambire gutiga riu ni ndagikuruka Yehova rebuy content katuria maru okera no ndiraikuruka nginya ngikinya uraturia nginya maru ndiraturia nginya maru na riu ndorete hara tondu ni nderirwo hena kihua kihuti kihua riu hau no ndu maracia ni kuhoya ukiri andu riu marona uria ni munabii nie ngigithie kuu rũĩ thĩinĩ baba ngakingira kuuma okihanaga ni kuhoya ndirahoya ngicaria mandionire kindu gwiciria nionetwo gwiciria nionetwo na ngacoka ngeciria undu korwo ni ndonire no andu ti akigu handu hau ni harari na mbitika muthenya ungi ni ndakirire ngiona mamwathani mani uratumire menya mwena woyo tondu ta njira korwo ni ndathire ngiona na andu mone he kindu ndoya tondu no wana ni rũĩ-inĩ na ti handu hairigire ona korwo ni monire woya ni woĩ kuhitha indo njegeke-inĩ o nyama iria utarahithaga nyama no wecirie ati wi mugi muno korwo ni kuria ngi gikugukira ni ndonire tu ni Ngai wahonokia ni Ngai ni ndakiumire rũĩ rũu ngithie hau bara ngihaica ngari o kirugu ya borithi ngimwira mimi sijapata umetafuta wapi na wapi ngikimwira ulikuwa tu hivyo huko enyewe ndio wina nguo ni cia ngurino ni kiarorio huo ni ulikuwa hivyo sasa ulikuwa una act aje sikuomba kuribaika hivi huko rũĩ huko kuna vitu watu wamefita mauchawi huko akijira basi ni sawa ndokorwo hihi andu acio ni maracokire kuo ringi na marathie tondu matina tunyita na kindu ona ki anyendete Ngai wa iguru haya ngikimura sasa mimi ni ndagithi akijira ugike uguo ugithie ugiteithiririe mutumia ucio wa Muiruri wewe mucanuku ni uy andu kuu muteithiririe kuchangisha nigetha mugathika kandeno ri andu riria mateng'eririo ri borithi ciokire ifuatanite nao na makiigua he handu mekwendaga kudimbua na matinahota ri kudimbua riu ni kuya maingirire Sagana County Club maingira kuu ri na magitwa riu ni irio marenda na makireherwo irio no aya angi ni menjichunire omwe kwa omwe no uyu omwe riu woragwo ri atonyire kioro nona atonya kioro ri na gugietho ndoikaine haria ehithite gukiaga andu no utuko ri gatagati ri wita a utuko umwe agicuthiriria haria iguru akiona aina kuna mimi naona kivuli huko akiona ni arona kivuli na ni gwatwikire kwi muici umwe utananyi tondu angi manyiteirwo guku
no umwe ndananyitwo na ni mari ana umwe ndananyitwo riu niguo muiritu ucio etire manager akimwira mimi uko chini kwa choo naona kuna kivuli naona kitu ina reflect huko riu niguo uyu manager agitire thirikari magioka magikisarround kioro wikihurwo marithathi gukihurwo marigithathi riu o maniririo na marithathi kuu kioro arutirwe muku riu niho muthuri wakwa njiraga thie ndeithiririe mutumia uria tondu ni mundu mukiriti mucanuku ndimuteithiririe kumucangi kioro kiari kia mabati ni aca gitiari kia mabati kioro ndigwiciria kiari kia mabati no riu nona kuringana building yaku ni umenyaga handu heka mwanya na riu muiritu uria wita ni wona ni wa mukawa ucio ndiu yamenyire atia no niwe wetanire kandeo yahurirwo marithathi kioro ndikiuria no igigikua riu ni ndagicokire mutaani hindi iyo ri ndagicoka ni ndateithiririe mutumia ucio na tugigeria gugichangisha na tugithika muthuri wake he maundu mangi maimirire hindi iyo twarikia guthika muthuri wake ri mwana uria wakwa ri munene riu uria ndagiciarire thutha muthuri ni egucoka makaima maima kuu ri makirekererio mathe witu ni akoragwo na mbeca no ni iria ni tamuheaga cia mundu ucio ndoya hena kiuria ndenda ndirikuria tondu tano kaherugana he ndakuritie ciuria cigana itanetikira uke wi ciana cigana ndina ciana riu 4 no igire nicio ndatigirwo nacio ni ucio watigirwo na ciana igire ni nguka haria ndiretikia ni uri kinya tuthi na mbere riu ri ni waigwa riu mwana uyu ungi ni munene aria ni maima njera moka ri hindi iyo riu ni twatigire riu maica ningi ma kuria Zimmerman ndacoka kanyumba karia gakwa ka Mathare kanyumba kau kari gaitu permanent riu indo imwe ni twainukirie gicagi no guku tugitiga tuindo tunini muthuri ni maninire mweri ku na ni twakorio twagithika nginya muthuri ucio ngiathikagwo na ku Kitale oka moka ri tutikitia gicoka kanyumba gaka ka Mathare kanyumba gaka ka Mathare ni ngugia nda ni ngugia ihu riu ria mwana uyu uria wa mbere ni akuire na riu uyu ungi na riu no uyu ndirakuhe ciake oka ri ni ngugia nda na ndagia nda ri oka to muthi twanina thiku 3 anyitwo aima njera oka twanina ta thiku 3 anyitwo ringi niwona na riu hindi no anyitwo gatagati gaka ni ndagia ki ni ndagia ni ni ndemenyaga ni ngigia ndotu ko muthi rucio kiroko ngiukira kuhingura murango ucio ni njui ndina nda to kwambia gutahika kuira ngoro kuigwa menungo miuru na kuja uguo riu ni kiroko ni hindi yo ni ndamenyire ni ndirona haria ni anyitwo thiku 3 twanina anyitwo ringi no thiku icio athie ni ndiraigua ndiri sawa ndirona anina ningi thiku 3 mathe aruta mbeca ningi oima acoka ningi anyitwo kunyitwo ri anyitithanirio macira ta 20 mbere yo ri ni anyitwo thiku 3 ni ndagia nda na ndamenya gutire mundu uwi anina thiku cigana ona ningi arekio ningi anyitwo ringi haya mathe acoka ningi amuruta ri mwanake to arathi na mbere na kuiya ni eko upgrade ningi kiundu kingi akona riu ni atuika wanted ni amenyeka muno na ndaraia na kinai ngai gukirengi kwari neta ari neta ndatu na mateire 3 ni eno engi ndiku iyo ndiatigeirwo hindi yo ndiku kuria marutire no magikoragwo na mingi mwanake ri erwarithia atua ni murwaru hindi ria ekuria njera gwika undu amenyete tondu marakoragwo njera kiruguya kwi hindi ukuigwa kiruguya ta thiku cigana ona ni atwarwo njera ya kamite ikuria aretikira macira tondu athitangitwo na macira ma kundu kuingi Nairobi kiruguya kuku Mombasa kundu kuingi kuria arerwo aiyite riu kuria njera gwika undu amenyete tondu we ni augaga we wona ahitia cira uyu umwohe ni kinyonga nona ciothe ni robbery with violence na ni akiyaga na kuraga na uru muno riria ndiu ni wamuheire thirikari no ugi wake ambiriirie kurwara arwara ri
rĩngĩ ndagĩtarĩ nĩ egwĩtwo kamĩtĩ kana rĩngĩ agatwarwo thibitarĩ agakorwo thakame rĩ kumbe he mũndũ ahũthagĩra akamũrehere biribiri ta paper bag ng'ima biribiri ici tũnũgũ ndũrũ no nĩ twakĩheanaga story biũ akũmba agĩkũmba agakaria kameria ĩgatengeria thakame nĩ akafaint agoka koyo agatwarwo thibitarĩ agakoma thibitarĩ thikũ cigana ũna akauma agacokio kamĩtĩ ningĩ ageka ũguo ndagĩka ya mũico rĩ nĩ acokire rĩu nginya nĩ ũndũ wa health yake majaji nĩ marĩaga mũno nĩ ahakanĩrĩirwo nĩ nyina na akiuma rĩu niĩ hĩndĩ ĩno rĩ ndarĩ nĩ thegeire no nĩ arerwo nĩ nyina atĩrĩrĩ ihu rĩti rĩake hĩndĩ ĩrĩa wanyitirwo nĩ agĩire ihu na akamwĩra nĩ eragwo atĩ nĩ oĩ nĩ aniĩ kũrĩa ndarutire ihu rĩu Simon wakwa nĩ acokire agĩkoma thibitarĩ gũkũ Nairobi Pangani thibitarĩ ya Mũhĩndĩ na akĩiyĩra mũno kũu thibitarĩ akĩiya mũno kũu thibitarĩ tondũ thibitarĩ niĩ ona nĩ ndathiaga ngakora mũrango nĩ mũhinge ndagũthagũtharĩ anjũthagĩrĩrio akanjĩra shingo njia kidogo nĩ mbeca maragaya oyagwo nĩ aici kũu na nĩ makuire othe mamuoyaga thibitarĩ ndagĩtarĩ aima makamuoya magathiĩ makaiya na karehwo na mbeca ikagayanĩrwo oko na rĩngĩ nginya mĩcinga gatigwo oko gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ imagine rĩu nĩ maire mũthenya ũmwe nĩ maiyaga we maita maingĩ marĩ na mbeca biũ no mũndũrũme ũyũ niĩ ndiũĩ kũrĩa atwaraga mbeca tondũ mathe anjĩrire ndarĩ mbeca na niĩ ndakĩneaga tondũ nĩ acokire akĩnyitwo na gũgĩtuĩka biũ kũu kũrekĩkire ũndũ ũcio na mauanji macio nĩwe na nĩ aronekire no cira wathiĩ igoti-inĩ mũthenya ũcio Mũgane nĩ etagwo nĩ anake rĩtwa Mũgane tondũ arĩ mũciri mũno rĩu atuanagio atĩ na ithe wanga wa Charles Jonjo Mũgane rĩu oĩkaine Mũga ona thirikari-inĩ etaga Simon Mwangi Mũgane no Mũgane rĩtiarĩ rĩtwa rĩake cira rĩu watua gũcirwo rĩ nĩ aciragĩrĩrwo nginya nĩ wakiri ũyũ waragia mũjaruo waragia gĩthũngũ kĩritũ etagwo atĩ Lumumba exactly Lumumba nĩ amũciragĩrĩra gũgatuĩka mũthenya ũcio Mũgane thaa cigana ũna arĩ thibitarĩ akomete thibitarĩ ĩyo ĩ haha Pangani ĩriganĩtie na nĩngũririkana gũgatuĩka arĩ thibitarĩ wacha Guru Nanak hiyo ingine sio na huko Guru Nanak unaona hapa Pangani nini Childhood haha hau thibitarĩ ya Mũhĩndĩ waona gũgatuĩka mũthenya ũcio Mũgane arĩ thibitarĩ na ndagĩtarĩ nĩ aingĩrire thaa cigana ũna na akĩmũthima na agĩtiga mũrwaru mũno na agĩkĩrwo drip na ndangĩkorwo nĩ atigire drip ĩyo nĩ angĩakuire koguo Mũgane akehererio ũndũ ũyũ no eyewitnesses marauga nĩwe no cira wacirwo harĩa nginya jaji akauga no he was not the one rĩu agĩgĩikara nja gũgĩtuĩka rĩu ona robbery with violence tondũ nĩ cira ũyũ wothe nĩ ũramũrega rĩ akĩambia gũcira na mbũndi acira na mbũndi no mũthenya ũmwe akĩnyitwo kosa anyitirwo wega mũno manyitĩirwo on the spot makĩiya na makĩhũrwo mũno we yarĩ nginya na rithathi magũrũ agĩthiĩ thĩinĩ nĩ aninire nginya mwaka tondũ acokire gũka niĩ ndĩna mwana na mwana ũyũ rĩu ndakĩmwendete tondũ kuma kĩambĩrĩria nyina nĩ athiĩte thĩinĩ akamwĩra ndĩna ihu tondũ nĩ arakĩona ũrĩa ndĩ mũrwaru ndwaraga ndĩna ihu koguo nĩ amenyaga ndĩna ihu na tiri yake rĩu rĩrĩa akĩnyitirwo kabisa rĩ na ndiciarĩte rĩ mũthenya ũmwe nĩ ndathĩ kũu kamĩtĩ niĩ nginya nĩ ndaheagwo fare nĩ thigari ndikamuone tondũ nyina angĩahĩtirie aingĩre amuone marie nake na akĩmũthingĩrĩrie biũ ihu rĩrĩ ti rĩake mũndũrũme ũcio akoragwo ena ngoro njũru mũno rĩu naniĩ ingĩaingĩrire anjia kũnjĩra ũrĩa erirwo nĩ nyina na nĩ ndatigaga ndamũruma akafaint akagwa rĩu thigari kamĩtĩ cingĩamenyire gũtionanagwo Saturday na Sunday mathe angĩakorirwo nĩ egũthiĩte na niĩ thiĩ mũthenya ũcio maheaga nginya fare ngaroka rũciũ nĩgetha mũndũrũme ũcio ndakae kũrũa tondũ rĩu arwarĩte nginya makamenyera mathe amuona ndamuona akarwara rĩu matietĩkagĩra mathe amuone ũmũthĩ na niĩ ndĩmuone nderagwo kunja kesho shikafe
cikabea riu mundurume ucio ni agikarire thiini ta mwaka mugima aimire mwana ena mieri 5 na muthenya uyu ekuma thiini ri mwana ri wakwa ena mieri 5 na ni mami ndaciarire ekuroka mami mekuroka gukorwo ni mabangite guka kuona mwana maroka ta rucio na mundurume nake ri ni arwarire biũ thibitari Kenyatta andake Kamiti prison nona na aria biribiri akaragia biribiri thakame karuga nona ndagitari oka kumuthima akera thigari cio mfungueni huyu hakuna mahali anaweza enda akohorwo mabengo thigari na ikerwo si keep space keep space nigetha ahote kuhuhia riu muthenya umwe nyina ni aumire kumwona thibitari agioka akingora akinjira atiriri he ndeto ndaheo ni murume guo na ni arenda kura Kamiti tondu ni arona macira maya mothe ri ndehota no egutwirwo kunyongwo na riu arenda kura kuu na nie tondu ni ndiraregire gitama giake aranjirire ngwire uthie na nie wona wathie ndukae gwitikira kumuhe pesha uria egukwira ndugetiki tondu mwana wakwa wona ora tondu no ekuragwo ndegukinya Kenyatta thi nie ni ukanengere mwa tutikaiguithania nawe te nginya tene hai nu ngimuria riu mathe ici ni ndeto ihana ate akinjira uguo niguo kuri na ni aranjirire nioi mami wanyu wiki ino ni maroka kuona mwana na mwana ucio agioka kuonwo agakorwo ko riu mathe akiniwo ndigetikire no thio kamwo nie ngithi kumwona ndathi ndamwona agikena muno akimenya riu mundu wakwa ni oka no nginya nyume agikinjita riu thigari no irakuhiriria nake no arangucia agikihe ohoro akinjira hena mundu marikaniire nake na ni amugurire thuti na ni amuhete nginya mbeca cia nduthi hindi o nduthi ti akiri common ni amuhete nginya mbeca cia nduthi we arenda tu thuti o haria itumitwo ngagira ngamutwarira na ngathi na ciringi ngiri iyo ngiri imwe ni ngimwira ni sawa hindi o ningi ndathia nduthi ni ya gwika atia ya kumugira Kenyatta arakiura riu ndamuragia atiriri riu sasa unahepa aje no uria anjirire ni wona thaa 9 cia utuku thaa 9 cia utuku gutiri mundu ukoragwo esoba ona nginya mawashimeni ona andu aria othe makoragwo meoni nginya aria me mawitha-ini thaa 9 heka hakiri kamwe gakoragwo to na yari riu thigari ici ni ndwiritie ngamenya hakiri ciao ndagika iria cikoragwo ciitoro na hindi iyo niguo ngacomo ngathie mandorete uguo mana niguekire nie ndire kindu ndamutwarire tondu mami wao ni angiririe no indo icio ciothe ni areheirwo na ndiraekwira akirikia ati gwikira niwe wayaga story akirikia gwikira thuti uguo mulio wa nduthi pale Kenyatta pale chini nari gorofa ya 8 no acomokire jamaa icio cimurorete uguo na atanacomoka ambire akiperemba arwaru othe oyaga murwaru akamugarurania akamuiga thi agacomora mbeca ni ona kuria mahithaga othe gutire murwaru atigire ona thumuni amatunyire mbeca ciothe na ena thuti ekirira ku athi gwikirira kioro naya mamutwara kioro na ikira hau njekira nguo no matinamenya aharuruka na muberethi wa kioro tuigua na kuria guthimwira ri thwa ndagika itari soho ni tukite riu thengio muno mwiroreri ona tukiendaga tondu ni ngoretwo ngiigua mariboti ma andu aingi muno na aria tukoretwo tukiandika hathini wa comment ihitiga kurenga rugano ruu reke rugoka kuria mbere no na rutha rwaku mwiroreri reke tutige guthi na mbere na rugano ruru umuthi nigetha onake mugani witu akahuruke na relaxe rugano ruru haria turi gwiciria ni ta twarwika muthenya mugima tondu hindi orona twarenga no ndagika cigana turakihuthira no ni undu wa rutha rwaku rekei tuhe mugani witu ihinda athi ahuruke ni undu riri twatigirira riri
haha muthuri wake acuka kuma thibitari ati acuukire na thutha kioro agicukira na baibo ya kioro niga tugoka tuigua atiriri athire naku na rugendo ru hiru rwahanaga atia no utanathiri tukwenda heanire namba yaku ha gatagati-ini hi mundu ngenda gukinyira na mutungatiri turwa tungatiri ni tukoretwo tukie kire gitumi kinene gia kurehe mwari wa ithe witu guku ni kwiitura ngoro yake ihone na maundu mau mehere mutura-ini wake na ningena mundu au ngiuga ihi ni tukwenda twarangie nawe muhure namba yake ya thimu nino 0721 72 09 49 kana 0721 38 88 81 0721 38 88 81 sawa sawa nituguka nake rugano ru ni ruguthii na mbere no ungienda we onawe guka guku kwa Njero Thĩga official kana Njahu Galaxies nigetha nawe witurure ngoro yaku guku mabataro maitu twiraga tumatware kuri mwathani giki ni kigongona kingi namba itu ya thimu ni 0704 774774 0704 774774 ndikikoretwo ro igikirani show ciothe wona wahura namba iyo ni uku direct uri ukunginyira na uri ukuhota guka guku gwitu onawe witurure ta murari wa ithe witu Salome tukiuge atia tuge Ngai amurathime tuonane hindi wengi.